Kuma riria wathani wa thirikari cia matura wambiriirie, kaunti ithatu iria nicio Nairobi, Mombasa na Narok nocio ikinyitie gikiro kiria kiendekanaga hari ungania wa magoti kaunti-ini. Kaunti iria ikuhiriirie gikiro giki ni Nakuru, Kiambu na Machakos. Kaunti ya Kiambu ikoragwo ihokeirwo kungania magoti na njira nene, kuona niyo kaunti iria ikuhaniriirie na kaunti ya Nairobi. Na kuringana na komishoni ya ugai wa kigina, ugaruruku utongoria-ini ta riria gavana mweru aingira ni utumaga mitaratara yakwa ya magoti icenjie. Kuri hindi makinyitie kungania 1.3 billion na riu kuma riria gwacenjirie administration makigwa the wa 1 billion. So county icio nicio turenda kurutirania wira nao tuhote kuona ati onao ni mungania igoti ria magirwo kungania. Kaunti cia Mount Kenya irigeretie kungania magoti itongoretio ni Kiambu, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Embu, Kirinyaga na Meru ona gutuika itikinyitie gikiro kiria kiendekanaga. Kaunti ya Laikipia yunganagia magoti kugerera mitambo ya kiriu ta thimu, ikiuga ni igeretie gukira thirikari ya na hau kabere. Collect taxes togo gwitia tu no nginyagia ona ithuĩ twĩ thirikari tukuhotithia economic activity yaku ikorwo iri iguru nigetha uhote kuriha. And I'm quite sure igoti rĩrĩa turahota gu collect Laikipia riongererekete in part ni undu wa undu ucio. County cia gukorwo ikirogota 2% ya GCP, gross county product. Ta Laikipia tondu twi gross county project itu ni bilioni igana ri. Ta nuko tukorogota bilioni igere. Na riu ni kuona turogota mwaka tu expect kurogota bilioni 1. Kuwe just 1%. Ni kuonania county nyingi cina mweke wa kuongerera. Ona gutuika ni tongoretie gikiro kia ungania wa magoti, kaunti ya Nairobi no ikewega makiria ma uguo kuona ni gukoragwo na wingi wa andu na biashara nyingi. No mwe wa mihinga ni gukorwo magoti maria marihagio kumana na manyumba na miaka 30 mihituku no mo marihagio umuthi. Ungitara for example haria Britam Towers iri hau hari nyumba nini ya guikarwo. Koguo andu aria marihaga igoti hau marihaga na value ya nyumba ria yari hau hingi yari ya value ya 5 million na riu nituona gwakitwo manyumba ma billions. And the growth of Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Nairobi will not need money from the national government. Ona kuri uguo komishoni ya ugai wa kigina kuri thirikari cia kaunti irendekithia thirikari ici ikeigagira kigina gia gicunji kia 7.7 kuma kuri mbeca iria monganagia niguo makahota kuhingia motungata mabata riria thirikari ya kibururi yacererwo kumatumira mbeca. Ukona kaunti ni yetera mieri ta iri matari maraheo mbeca kuma treasury. Ukona ngikorwo mbeca itiruma treasury on time ni kuonania na andu a mishara ndurahota kuriha ona ndagitari ndurahota kuriha. No county ingihota kwirugamirira igoti ria mara correct ni makuhota ku make sure gutiri services cia county ikarugama ati metereire mbeca matumirwo kuma kuri treasury. Magoti ma county moimaga kuri marihi ma ngari nimo parking, marua ma biashara, manyumba na miako. Na kuona komishoni ya ugai wa magoti guku bururi-ini irendekithia thirikari cia matura ikigagira gicunji kia 7.7 hari magoti maria marongania nigetha makahota gutabania mihango yao mategweterera thirikari nene. Riu ne thirikari ici ihote guthondeka riera ria wonjoria kuri Wanjiku nigetha magoti maya mahote kunganio. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.